Akiaria thutha wa githomo gĩa kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na mathĩna ma meciria, Chifu wa location ya Nanyuki Duncan Wachira augĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe arũme 5 nĩ merutĩte muoyo mũciĩ-inĩ wa Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie, na akongerera atĩ othe nĩ a mĩaka 35 gũcoka thĩ. Ciĩko cia kwĩruta muoyo makĩria harĩ andũ ethĩ cirakuruhanio na ũritũ wa mũtũrĩre. Na nĩ andũ anake a kuma mĩaka 35 gũcoka na thĩ, arĩa mangĩkorwo nĩ hĩndĩ marambĩrĩria families, no maũndũ magakorwo nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gwĩka atĩ, mambĩrĩria kũmaritũhĩra, rĩu mũndũ akona ndakũhota kwĩyanĩra ndagwĩka atĩ. Chifu wa location ya Mpala Robinson Wairiuko augĩte arũme aingĩ maragiginyana gũikara o mĩtũrĩre ĩrĩa maikaraga mũrimũ wa COVID-19 ũtanatuthũka, ũguo makahũmio nĩ ũriku wa mũhuko ũrĩa matarahotana naguo na magacũngĩrĩria kwĩruta muoyo. Wa mahitaji ma o mũthenya mundu ni arenda gukorwo agikara wega na arenda guthomithia ciana ciake, ringi ni murwaru na covid yoka mabiashara ni mathukire na mbeca ikiaga, koguo mundu agakorwo ena maundu macio thiine wake na tondu ndari na kindu gya kumuruta kiruta mathomo riu tamacio tuma na mumuthi ukona ni akinya handu na ni echuria. Nake Chifu wa location ya Ethi Ndiritu wa Ngai akidirite ati onamo macifu na nini ao mari ugwatinde munene wa kunyitwo ni murimu wa kugiika kwa meciria, tondu nio makoragwo mari a mbere gukinya riria kwahanika maundu ta njuragano kana mitino. Chifu no mundu ta mundu uri ungi, na koguo o haria mundu uri ungi amakaga onake noguo Chifu amakaga, na noguo kinywa na meciria nake makoragwo mahana no amakaga utandu aria angi. Nelly Jerry mutarani wa mirimu ya meciria aratarĩria ati kuhe macifu githomo giki niguo kumagitira kumana na kugieka meciria gwata gukinyeria andu makiria githomo giki matura-ini. Mtu anaweza uliza kwa nini tumewafunza hizo juu hawa machifu ndio wanakuwa the immediate people wenye wana interact na watu, like ukiwa na rad issue hao ndio wa kwanza kuitwa, kukuwa na kesi ya mtu suicidal ni wao wa kwanza kuitwa, so they need both mediation and counseling skills. Inooro TV de kaunti ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimu.